wega nĩ tondũ wa mahinda mega Ngai atũhete. Nĩndĩrenda gũkũnyita ũgeni mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria arĩa ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Pacific Airwaves. Ngai nĩakũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Dr.Ann Kagunda, nyumĩte Kenya, ngoka gũkũ Seattle gũtungata nĩ tondũ wa gũtũmwo nĩ Ngai ũrĩa wendete tu gũkinyithia makinya maitũ, na ũrĩa watũrire arĩa othe tũgamakinyithia tukegwatĩra na tũrathime andũ. Reke tũhoe nĩgetha tũigue kiugo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo, tũkamo mbere-inĩ yaku Mwathani, akũria Ngai wakwa ũkorwo hamwe na ithuĩ, rathima ciugo citũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ciugo cia muoyo, nĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩ muoyo na kĩrĩa kĩhonagia andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩndahoya. Nĩndĩrakena nĩ tondũ ũrĩa tũthiĩte na mbere wa gũtungata na tukagĩa na mahinda mega mũno ma conference ya atumia Goa gũkũ Gospel Outreach Women Association. Ngai nĩathiĩte na mbere na gũtwĩkĩra hinya, na nĩkĩo Ngai aratũhingũrĩra mũrango nĩgetha twaranĩrie. Ndakwaria ũndũ ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa, na njiguaga mũno ndĩtĩĩte nĩ tondũ wa Ngai witũ gũkorwo atwĩkĩte maũndũ mega. Ndakwaria ũhoro wa kuuga atĩrĩrĩ, her name is woman. Her name is woman. Na Genesis chapter 2 and verse 15, hau nĩho ingĩenda kwambĩrĩria. Maandĩko maiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ nake Ngai, verse 15, nake Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni nĩgetha aũmenyagĩrĩre na ũtungate, aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Kiugo kĩu nĩ kĩega mũno tũgĩthiĩ gwĩciria ũhoro wakĩo, na kĩngĩ 2 Genesis 2 kĩambĩrĩria 2 mweri wa 18, kiugo kĩraiga atĩ ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare wiki, nĩngũmũmbĩra mũmũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Ndĩrakwaria ciugo ici Ngai witũ arĩ mbere, ciugo iria irateithia ngoro citũ kũririkana ũmbi witũ na kũrĩa twoimire tũkĩigwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Genesis kĩambĩrĩria 1 Ngai nĩarĩkia kũmba thĩ, aomba igũrũ na thĩ, acokomba mũndũ mũhianĩre-inĩ wake, amũmba arĩ mũtumia na arĩ mũndũrũme. Genesis 1:27 amaiga thĩinĩ wa thĩ nĩgetha maciarane na mamĩtogorie. Oka thĩinĩ wa Genesis 2 ndeto iria ciacokerwo, harĩ na mũbango ũngĩ wa gũtuonia wĩra ũrĩa marĩrutaga, na maandĩko maraiga akĩoya mũndũ ũcio ombĩte. Ndĩrenda kũririkania mũndũ ũcio ũnjĩroreire mũroreri, nĩndĩrenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na maandĩko maya rĩ, mũndũrũme nĩwe wombirwo mbere, nake mũtumia agĩũka. Hena difference ya verses igĩrĩ, tondũ mũndũrũme tũrona akĩigwo Edeni in Genesis 2 verse 15, nake mũtumia aroka 2:18. Haha gatagatĩ hena verse igĩrĩ, ngakũririkania atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno. Point number 1 in telling you about her name is woman. Mũndũ wothe ũkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno okaga akinyĩte gathandũkũ gake, na gũtirĩ mũndũ ũkaga akinyĩte gathandũkũ kene. Mũndũ wothe ũmbagwo arĩ thĩinĩ wa mũmbĩre wa mũndũrũme, na harĩa tugaga na gĩthweri katika jinsia ya kiume or in the male gender. Mũndũ wothe ũkinyaga thĩ ĩno arĩ mũndũrũme okaga akinyĩte gathandũkũ getagwo Genesis 2 and verse 15. Agoka arĩ na wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, awe mũndũrũme ũcio rĩ, amũigire Edeni arute mawĩra merĩ, amenyerere mũgũnda ũcio, acoke aũrĩmage. Tondũ arĩkia kũũmenyerera na arĩkia kũrĩma woimia maciaro, nake mũrĩi agoka. Genesis 2 verse 18, mũhũthĩri indo icio iratuĩka cia kũrĩmwo in Genesis 2 verse 15. Hĩndĩ ĩyo itirĩ na mũhũthĩri, no igĩkinya 2:18 mũhũthĩri na mũrĩi wa indo icio agakinyithia magũrũ thĩ ĩno arĩ wa mũico thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai. Nĩ tondũ ũcio nĩguo mũbango wa Jehova. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nake harĩa na let me tell you before I go there. So point number 1 nĩ wamĩnyita wega, atĩ mũndũ wothe ũkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno okaga akinyĩte gathandũkũ gake, gũtirĩ ũkinyaga kene, na nĩkĩo gũtangĩtĩkĩrĩka kũiguo ũndũ ũngĩ ona ũmwe. Ngai agĩtũmba agĩtuogotha thĩinĩ wa nda cia maitũ arĩa matũciarire, atuogothire wega. Ngai akĩmenyaga mũbango ũrĩa ũrĩ mbere. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, he made the man number 2, there were laws. Nĩ kwarĩ na mawĩra, kwarĩ na mĩhĩrĩga ya mũndũ wĩra ũrĩa kũruta. Mũndũrũme akĩheo mawĩra merĩ, and this is where I want us to join. Akĩheo mawĩra merĩ ma kũmenyerera na kũrĩma.
A man is a protector. A man is a provider. And let me tell you, let me tell you, ohoro wa obi wa Ngai, mubire wa Ngai, na ni ubaliri obete mudurume. A man is primarily a giver. Mudurume akoragwo ari mumbe wa kuheana, aheanaga akaheana makiria. Ni tondu uria Ngai amumbite ari muheana, and that is why ari maga na ka provide. Na ndenda kuria athikiriria na eroreri atenge korwo beto uri muhirega wa rume. Let me tell you, Ngai ni akwirigagirira, Ngai ni agucuthagiriria kuri maundu endaga wike thiini wa thi ino. Ni endaga uri family yaku umarore no mabararie na kiosi ongi agoka in Genesis 2 verse 18. Ndio thikiririe haria kiambiriria ri wira wa mundu rume ni werwo wega muno no tugikinya verse 18. And that's my point number 3. When the woman comes, okaga ni tondu Ngai ni aroigatiriri, it is not good for a man to be alone. Na igogwa akahana solution ni kumumbira mumuteithia uria maganirirwo nake. Mundu wa jagoka ari muteithia na ni kwendo ririkani atiriri Ngai ni atwendete narikia kumba mundu wa jari ari ndimwite go tondu mandiko go maroiga ndiriga ni mundu wa jana kuuri no ari o thiini wa thamaki ari o thiini wa nyumba nyita wega no arikia kumumbari akamuhumbari iri munene muno tondu mutumia ombagwo mwana wa muiritu ombagwo agakinya thino agoka igirite gathanduku Genesis 2 verse 18. Mandiko makaiga ombagwo ari muteithia na nikyo wonaga muiritu kana ona muiritu akihika ukirora uhiki wa muiritu uroraga nguo iria ekirite haria ikaragira uguo abataraga ite ithatu na mundu rume abataraga gite kimwe. Ni maundu maria akuite mundu wa Ngai akoragwo ombete mundu wa jena iheo nikyo wona nguo ya mundu wa ja ejaramu ni to ni akuite iheo cia muturire akoragwo akuite ndawa reke ngure mutumia akinya nyumba nginya kanyau ni kamenyaga kwi mundu oka ni kamugeithagia ni tondu mundu uri okuite muoyo ni oka angikora andu ake makirite aingira ni maragia ni gukira mokagira ni undu wa iheo iria Ngai akoragwo mbete mundu wanja. Ngai akiumba mutumia ni esiritie, Ngai akiumba mundu wanja ni abangite. Allow me to let you know the complexity, the mystery of womanhood. Amen. Athikiriria, number 1, mutumia niwe wale wa mwisho kumbo. She is the last but not the least. Arikia kumbirwo hau Ngai akimwira atiriri twarithia umbi na mbere. Number 2 ni turoigite ira ati Ngai omba mutumia okaga riri ukoneka mutumia goka maundu maria mategwikikaga magekika kundu gutoimana na structure gukagia na structure ni tondu woria Ngai ombite mundu wa jari na irathimo nyingi. Let me tell you, my sister, let me tell you, the woman was not only created, but she was fashioned. She was designed. Na nikiona mundu waja ona akoragwo beto Ngai esiritie agaikara thia kamenyore kumumba akoragwo beto nginye na kamuhuko thiini wa nda gakua gaciana na no gakue mwana omwe gakue ciana igiri ona kuri mana kuana na mwana ucio agaciarwo na kombo na gacoka kamunyita agatuika mundu mugima nike ngwire ucio niwe mundu wa njora turaria horo wake turoigiria atiriri aituraiga mundu wa jari akoragwo hana itura. She's like a city. Every ministry is there. The ministry of transport and you are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. The easiest and most convenient way to send money from UK, EU, US, Canada, and UAE to Africa, Asia, the Caribbean, and Latin America at a great rate with fast transfers to mobile money wallets on popular networks. Use Tap Send, the best app to send money from your smartphone anytime. We are giving you an extra $20 bonus for sending any amount above $50 on your first transfer. Then use the promo code Kiari Prestige to claim the bonus. You can send directly to recipient's bank account or M-Pesa number. Join thousands of people worldwide who use Tap Send app. It's simple.
Tap tap and send. Our NMLS ID is 2108069. 2108069. First things first. Go to App Store or Play Store and download Tap Tap Send Money Transfer app, and you are ready to go. Remember to use the promo code Career Prestige to demand your bonus. Tap Tap Send. Easy, simple, and fast. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.